Can give Munira another round of applause. Ngwatanĩro ĩrĩa yũmbĩtwo nĩ honge cia kũhĩtana na ungumania kuma mabũrũri-inĩ ma Uganda, Tanzania, Rwanda, Sudan ya mũhuro, Kenya, Ethiopia, Burundi na Djibouti nĩ ithaganĩtie kĩgomano gĩa kwarĩrĩria njĩra cia kũhĩtana na ungumania mabũrũri-inĩ maya. Kĩgomano kĩrĩa gĩthaganĩirio mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Anyiti itemi matiganĩte mathiĩte na mbere kũhuha biringi ya hathara ĩrĩa yumanaga na ungumania. Makienda thĩna ũyũ ũrĩa ũkirie kwanĩrĩrwo ta kĩng'ũki ũng'ethanĩrwo naguo igana kwa igana. The fight against corruption is fundamentally a fight for the dignity of our citizens, for the child who deserves a functioning school, for the patient who needs a well-equipped hospital, for the farmer who depends on roads that have actually been built to take their produce to market. Every resolution that has been passed, every audit that has been conducted, every framework that has been piloted, it is in service for that citizen. Behind every hidden asset is a school that is not built, a hospital that is not equipped, and an opportunity that is denied. So to confront this reality, we must go beyond surface level investigations and focus on identifying the true beneficiaries of corruption. Rĩrĩ kĩgomano gĩkĩ kĩarĩrĩirie njĩra cia gũcokia indo iria ciĩgwatĩirwo na njĩra ya ngungo kũrĩ mũingĩ. Komishoni ya kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ EACC yugĩte nĩ ĩcoketie mĩgũnda itiganĩte yagwatĩirwo nĩ andũ kĩũmbe kũrĩ thirikari. Karura Forest, about 30 years ago, some 17 acres were illegally acquired by some individual, and the commission just last year recovered that particular parcel of land, which is estimated at approximately $21.7 million shillings. Minister Munene Musalia Mudavadi ũrĩa ũgeneire kĩgomano gĩkĩ oigĩte mathenya ma ungumania mangĩthingwo mabũrũri-inĩ ma Afrika kũrĩa makĩria ya bilioni $500 cia Amerika ciũragĩra o mwaka. Afrika no ĩrĩhe mathirĩ mayo mothe na mifango ya ũkũria ikinyanĩrio gũtarĩ gũkomba. The amount lost to corruption annually is far higher than the yearly interest payments made on Africa's debt, meaning that curbing corruption could potentially allow many countries to pay off their debt interest without borrowing or pay for the construction of infrastructure, again without borrowing. Wakĩeha nĩ atĩ ungumania wĩyenjeire mĩri bũrũri-inĩ ũndũ atĩ riboti cia ũthuthuria cionanĩtie akũrũ maretio mahaki nĩguo mamũkĩre motungata ma kĩmũthingi. Kũrerĩkana ona aikia a kura marahakwo nĩguo meyandĩkithie. Rĩrĩ maranyotera ũtongoria mwerũ nĩguo kũrehe ũgarũrũku ũkũria-inĩ wa bũrũri. You cannot be condemning the government on one side, and here is your greatest opportunity to prepare yourself to put in place the government that you deserve, and you're asking to be facilitated to go undertake that exercise. Serious contradiction. Gũkĩrĩ ũguo honge cia thirikari na makĩria iria irĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũhũrana na ungumania ciũrĩtio itikae kũregeria mũrũgamo harĩ kũng'ethanĩra na ndamathia ĩno. The people of East Africa are depending on us to stop and prevent corruption and to reverse its impact. Institutions that are ineffective and unaccountable have a direct correlation to corruption. Mabũrũri maya manana meranĩire gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra makĩria harĩ kũhũndũra ũtonga ũrĩa ũiyĩtwo na ũkaigithio mabũrũri-inĩ mangĩ. The Chief Ombudsman. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.